Na no wega uguo Mutiabai araugire gurubu kana araugire registration cia nduthi iheo namba unique niguo tuhotaga kumenya ni nduthi cigana na ni ciao na no urugamirire at any one point. Uguo nguga atiriri kindu giothe thirikari ikuhota gwika gigutuma traceability ya atwarithia a nduthi kana ona atwarithia a ngari mamenyekane niguo hangigia na wiki naye ona uriku hagi na traceability ati mundu ucio ni ekunyitwo tondu riu kaundu kahanaga gwatuika ati ni andu a boda maragana. Andu a boda ni ega, andu a boda tiaganu, andu a boda no gwetha marethera family ciao. Na reke tugutiga gutuika atiriri mukorwo mwe mana kuria tondu gutwaraga boda ri weka weki na eri andu othe a boda makabrando ati ni meici agamekaga asha. Reke tukorwo na undu wa gutrace mikoreno irahuthira boda na guthukia ritwa rika ri andu a boda. Muiko iga kiambiriria ngwaci nyingi kana ni kiambiriria kiega na mwanjo moru no waitimo. Uguo reke tuge uyo andu aya manjia no kumahe example na kumena atiriri ni moheo kindu kinini. Uguo ri ajia iguthondeka gurubu cianyu kuma hau, ajia ikuhonokia mbeca cianyu mugicigaga haria na ni njoya andu aria manumagirira ni moe ni nyendete muno na ndi passion ya uhoro uyu wa guthondeka gurubu na gwika empowerment ya gurubu. Atucokerie Deputy President ngatho ona ni undu wa gutwanjia na tubeca tutu mbeca ici ona itare nyingi no wega tondu ni aronania wendo wa gwika ya kuruta wira uyu wa support ikundi ici. Na njugi atiriri riria andu matuika busy na uruti wa wira ni matuikaga less busy na gwiciria uhoro wa ukora. Uguo wiguaga boda na irathie ikuragia ifeti ikaga maundu mangi ukaigua mundu ni akuirwo ni boda muiritu ndanakinya kuria guthiaga kana ni athurumirwo kimwiri. Turugano tuturi turenda gutweheria tondu riria andu manyitana na magia gikundi ri wa mbere oni mamenyana tondu ni mamenya atiriri angikorwo wewe gikundi-ini na ni uraruta mbeca uguo hindi ciothe urukoragwo hau hindi ya gwitara. So gikundi kiu ni kiamenya andu aitu ni 20 na hangigia na claim kana agena complain ya umwe wao ni mekota kurumirira mari gikundi tondu gikundi kiu kina chairman, kina treasurer, kina secretary, kina leadership yakio. So that means nituko no muhote guthie baraginyo na manyite na mahote kurumirira ndureka wiki nae. Uguo that means uthondeki wa ikundi ri na uhoro uyu wa gu save ri to uhoro wa gu save besha peke yake uroka na riders ige uroka na benefits ige ati andu ni mamenyana muno na andu ni mekota gutwirania. Tugwititwo ni mweshimiwa witu Jago nigetha tukorwo tukiwitness mbeca iria twereirwo ni mweshimiwa witu Deputy President ati ni ciauma milioni 1 na ni cigukorwo cigikinyira andu aitu aria tutongoragia na maundu maria tukoretwo namo na kioneki kiria tukoragwo nakio kigie boda ni gigukorwo gikinyanira. Riu boda uria turi haria twerekeire kuringana na mathomo maria twagia kuma kwi muheshimiwa tondu ni agituthomithia uhoro wigie kuigithia mbeca icio. Ni atuthomithia uhoro wa nyamu itagwo Jaihera na twarora ni turona Jaihera yo ri ni ukite no iteithie andu aitu. Uguo ria turaigaga wakora ati mbeca citu ria twathukuma magana 5 ndie kindu ndirahota kuigithia. Ndakona ni bia ndaheo ni mwana siasa ndiraiga ona ciringi ona imwe ciothe ndathie ngathie ngaburudika nacio ciothe cigathira. Riu kira atuthomithia muthenya wa muthi before atunete mbeca icio atuthomithia uhoro wigie kuigithia bia. Koguo mbeca ici ndaneo kanyamo kau kanini iraneo kegie andu akwa boda ri ni nguhota guthie guikara thi nao nigetha nani ri hote kumathomithia kiria ndagia nao na getha nao magie nakio ni undu wa rucio rwao. Okay, ni guteithia na different ri tondu andu matikire na meciria mamwe kuri andu meguthi kugura nduthi kuri andu meguthi at least mathie maigithie magure mugunda na nikio twamba guthomithio ni our MP uria